Vege muno mwiroreri wa kwa wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na tore gukwirite hau kabere ni ati ithaa ria keri ni tugukorwo na mugeni na ni muini wa bururi witu wa Kenya na ni arikite gukinya thiini wa studio citu cia Gikuyu TV ni getha tukotu kinyitana nake ni getha akorwo agituhe rugano rwake ni getha akorwo agituhe uhoro wa wini wake na muturire wake na ni getha twirute ni tondu gwiraga tabarira-ini ino na nguheaga kumiriria kana kirigiriro kana mwihoko wa ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na ngakwira ati maundu no kwenda ngai ugatua ngai namba imwe ni tondu niwe ungikinyaniria rucio rwaku nie ngatuma kuvi pilot na kiria ngukwihoya na ati uthii na mbere ugitwaragiria kuhitukira Facebook fanpage ito ni Gikuyu TV ona kana yakwa kiumbe ya makumbi pilot ona no utwaririe kuhitukira woro-ini yakwa ya makumbi pilot thiini wa Facebook ona kana kuhitukira Twitter handle ito ni at Gikuyu TV kana at Makumbi Pilot na no uthii na mbere ukijaragiria ona kuhitukira email address iriyo niyo info at Gikuyu TV .com. Na muthenya wa umuthi tugacererwo thiini wa studio citu ni muiretu muthaka ugwitwo Jerry Kaigai na ni okite ni getha tukorwo tukiaraniria nake na itekuria marigu no kumunyita ugeni ni getha akugeithie na kwambiriria hau atuhe rugano rwake mundu ugwitwo Jerry. Karibu sana. Thank you. Kwa juu kero atia? Ni kwega fio. No wake na ni kuingira guku kwa Gikuyu. Ndake na ni kuingira guku kwa Gikuyu. No kuona nyonaga. No umuthi ndikuo. Thank you muno. Na ni wona uria twina andu aga guku. Guku kwa Gikuyu. Mara guso kwa thamu so kwa vera mwega. Wabere takwo tog no wona ni aregire kuinuka na show yake arikirio o thaa ithatu na ni aregire kuinuka arekeikare tu una kere ki maru ama gui na kaigire na show yake na tinginyu abageria thaa kenda na riu ri ni okire guikara aha na akiuria mugo sun park yo director witu no ni andu wega karibu sana. Thank you muno. Riu kiuria kia mbere Jerry Kaigai no Jerry Kaigai ni kairitu kohere mehia Jehova kairitu aria kwa ni Jerry Kaigai muhonoku Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thank you. Na Jerry Kaigai aciarirwo itura riku tondu he andu ndaigua makiugo aciarirwo Muthaiga ati ukarererwo Ruda ati Makumbi matioe kende mere nie njiarairwo itura ritagwo Gatukuyu. Gatukuyu yes kuu ni gicagi kuria wiguaga gicagi dani niguo kuu handu hetagwo Kagambwa Kairi Gatundu no marĩtwa mau ni mahana gicagi kuu ni gicagi iguo kuhenie Nairobi ni guka kuguo umite Gatundu nyumite Gatundu o kuguo akiruma togno togno ni neighbor riu no da kuwe muno kumenyanire guku fieldini ino haya Jerry Kaigai ugaciarirwo Gatundu na iyo ni county ya Kiambu na Jerry Kaigai ugucoka uthomere Gatundu kana wokire guthomera Nairobi thomeirio kuu Gatundu njiarirwo kuu ni muthuri wetagwo Dominic Kaigai na mutumia wetagwo Jean Kaigai kana wa Mose ngathomera o kuu cukuru wetagwo Kagaita Primary School nikuo ndathire ndi munini ngirikiria makwa secondary school na principal witu hindi wetagwo Mr. W. Tumbo nginya ni muririkanaga ndirikanaga fio koguo ti tene ti tene tondu ni ta miaka mugwanja uguo mithiru aia ni ndiraiganiira ndiraiganira last year aca ndi muikara ngue na ni ki thiri ni thiri thiri cia kwaga gukura thiri ni mahoya na kuria wega na kwaga stress ona togu ndakimerire mariage wega niguo riu Jerry Kaigai ri wini niguo wa kuhingurira murango uria wa guku Gikuyu TV tatwire atiriri Jerry Kaigai gekaire tukanini ri ni ari handu kabogothaga uguo akaigua ta karanyitithania rwimbo rugatuika ati ni kanyitithania gicunji kimwe kia rwimbo tondu ke kuinari ti kaundu ungierera iguru gikoragwo gikiheo na iheo ni mitheba mingi riu uko wina kiheo gia kuinari wahirwo okuma uri o munini uria wathondekirwo kiheo kiu riu nie ndanjirie kuina ndi munini ndi kanini fiu such that ati rwimbo rwekiragwo ngirira ngakira
Yani wewe wahoreragio na rwimbo? Ndahoreragio na rwimbo. Ehe. Ngicoka cukuru gwito primary ninie ndatongoragia rwimbo. Ni ndoikaine muno. Koguo ri ndanyita atiriri, wikana kanini fio ri. Yani kiundu kiu wari nakio ni tondu riri urarira ri, mamu wanyu ukirira ri, ni amenyaga we no karendia ri hingurira. Riu thina ni kahora. Ni egoka kuria ri. Oi, karendio ni gegucoka kahora. Rwimbo ri rugothira. Ngendi riu ri ngwanjia kurira ringi. Riu koguo wewe waigua rwimbo no gukira ndwabataraga ati gutinda ukiinainio rwimbo ni ndawa riu ya yakwa nginya umuthi uyu nike njuria atiriri utanathii nathari kana stand one ri riu tondu ni ukimenyire kwaria hindi iria urakirio na rwimbo no ndui kwaria no riu ni wamenya kwaria ni gwathire kaundu uguo ukiambiriria riu kunyitithania twigwa twiri tutatu ii makumbi eke ngwire ndendaga o handu hothe ri na intabiaga ona korwo ni kanitha-ini tuthire na mami nie nguthie nyanjie kuhura ndarama riu yani igatuika kana karia ni gakirio ndiroka na rwimbo o handu hothe uramihura uguo tari na formula no ni uraigua ni urenda igambe kaundu na ni ndirikanaga hindi ingi ndari kuu mucii ngina baba itu agiuka kunyitwo ni kanju Kaje ya mori akimuci. Kaje ni to maceria twao. No ni ndari muci ngina. Kaje ya mwirire twakurekia ni undu wa mwana ucio raina. Aya. Kongo ya munini ndio ririkanaga ati ni wahonokirie baba wanyu. Ni ndamuhonokirie handu. Mumiri ugwetwa kaigai ukimuhonokia kuri moko ma kanju. Ni tondu wa rwimbo. Ni tondu wa rwimbo. Ehe. Na hindi yo ikirathi kiriko? Ah hindi yo ndari class 3. Class 3. Yes. Kogu hindi yo riu no wambiriria kaundu kau kari rwimbo ndi class 3 ndainaga nita nduire nita muini wina miaka ikumi ainaga tondu kuingirira uini ti kwiruta wina kiheo makumbi ti kwiruta ureruta ureka undu uria ui na reke njuria atiriri hindi yo ugithoma ri ni hari kaundu kana ni hari handu rwimbo rwa gutwarire ni hari kundu rwimbo rwa ndwarire tondu ni twathiaga gucindana na ni twahotanaga cukuru-ini ni twahotanaga muno koguo ngekora ndi na iheo ti cia kuhotana githomo-ini no ni cia rwimbo koguo ni waheagwo gikombe ati ni tondu ni urainire handu urarugamirira thukuru uini wahonokagia kundu kuingi ona ni nyitirwo na tumahitia ngarekererio ngathie free ukarekererio tu ukerwo ire tugaka ni undu wa wini wako reke tukarekererie na kiheo kiu ri ungihota kuga atiriri tondu ni hari mundu ni aigaga atiriri ti itheru ta riu ni ndaigua waiga ati ni warekagiririo kana ni warekagirwo mahitia ni tondu wa gukorwo ati thukuru ni uratamburika ati we ni winaga na ukendwo ni aciari na arutani na ciana iria ingi ni tondu wa kuina ni hari handu ungiuga atiriri ati wini ugithoma no affectire githomo giaku ni hatire handu wa affectire githomo giaku ona hanini koguo ni wahotaga kugania mathaa ma kuina na ma guthoma tondu ma kuina ri ndungiina wi kirathi kwi na ndagika iria muhetwo icio riu nicio muguthie kuina ona korwo ni macindano mekuo ri he ndagika iria muguthie kwiruta gu practice kwi ndagika iria muguthie irita itari cia kirathi koguo hatire handu wini wa interfere na mathomo maku koguo no ekaga wega wini-ini na ugeka wega mathomo-ini na coke njuria atiriri he kiheo kingi hihi wari nakio tiga kuina ni kuina na kuhura indo cia kuina ndiarutirwo ni mundu tondu he kindu uhuraga gikarira makumbi ni njui kuhura ngita aya ni njui kuhura keyboard aya ni njui kuhura ndarama nona karua karia gagicagi ndahuraga ngatura na tiati gutigwo theca wathecaga uru Koguo ni gukahura na andu makarumiriria rwimbo koguo na ngita akorwo ona akorwo hatuma na ngita ni ungiatuthakira ni ngiaina rugima na ngita aiya koguo no utuike one lady ngita already ndiwe already aiya aya ni ndona atiriri wini waku kweri ni kiheo kiambiriirie wi munini muno na ungitwanana nakio na reke njuri atiriri ni undu wa gukorwo ati ona thukuru ni urarekerwo mehia kana mahitia maria wikire ni tondu wa wini-iri hihi undu ucio ni watumire gicagi
kuri aciari utuike ati ni watuikire muremi kana ugituika ndurika ire tukega ati ni uthukirio ni wini tondu ni uramenya ni ona ndahetia geroka ire tukara kainaga gati kuhurwo acha ndiare muremi angikorwo we muinire na ndereirwo kanithaini kuguo ndiraina nyimbo cia kigoco kuguo nyimbo ine ici ire cire na mataro ndugekio na ndugekio mikio ya aciari irio kuu nyimbo ine kuguo ndingikorwo ngeina u arafu njuge mugaru ndari mwathiki kuguo nitakuga atiriri we ona ukimenya we muini na ukimenyaga ati ona kuria thukuru hari handu weini urahonokia ngaga kuherithio ni tondu wa weini kuguo undu ucio ndwatumire ati utuike muremi kuri muciari waku no haria ndahitia ri ndagikunyagwo ni ndarungagwo tambo twire hau hagu kunywa utwire atiriri tondu ndirona handu wina ruhara ri muciari waku urenda kuga ni wahuragwo we munini ni kuhona ciahonire kwa mami to agukunyaga karia kanini ni ukura thakame Kogo we na ndu gucokera uguo gwikite. Kogo no ugi atiriri muciari waku ndakurerete na gugutunia ati na kuga ati tondu ni kairi tugakwaga thaka ndigukahura. Kogo no ugi atiriri ndabu iria we nayo nginya ihinda riri yambiririo haria thi kuma kwi muciari. Kogo ungienda nigetha tuthie break ri ungienda kwira muciari uratwirorera atia uhoro konie we ni tondu ta riu ica ikwi ni tukoretwo tukiigua mathukuru ni maracinwo ciana ni irathii gacina mathukuru warora mwana uria ciana iria iratuika icinite mathukuru ni ciana nini ukariguo umenya uyu wa gucina thukuru umire ku ungira atia muciari wi haria uigeire mwana ruthanju thi ini ngiuga atiriri mwana areka uria arona tondu makumbi ona ngirora thingi wa matura maitu ri gutuikite ati andu makienda kiundu ri no mathire bara no mathire magithukangagi indo maracina nginya miti kuguo ciana ici iraruta mitugo ino kuri aciari ni no njire muciari aikarie mwana wake thi na amuhe mataro maria magiriire ni undu wa nginya muturire wa mwana ucio ahota gwikora hatikaini hindi iyo kurahia ri ahota kuhira no korwo na mitugo miega ri no ahote kwigitira korwo ndari hau haria haracina Thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV mwirori wa Mugikuyu tugathii na mbere wega na tabarira ya gukenga kenga muthenya wa muthi nona theini wa studio citu tugenairwo ni Jerry Kaigai na niwe wakorwo agituhe rugano rwa kerwo nini ni twaigua ati weini wa mucemire kiheo kia weini kia mucemire ari o munini ni tondu ona hindi iria rukenge arira akiragio na rwimbo koguo kaundu gaka kambiie kumucema ari o munini ni tukwamba guikiria hanini twirorere rwimbo rwa kerumwe na ndugathii haraa ni tondu ni ndirona ena karugano we gwiciragia ndari na rugano tondu gwiciragia ekunjira aciarairwo haa muthaiga agathomera runda na agacoka agaikara guku Nairobi no ndaigua ena karugano na ni guthii na mbere agituheage karugano gake nigetha tugie na kiirigiriro na tugie na mwihoko ati rucio ritu ni rwega kuri umuthi ngiatuma kumbi pilot guku ni Gikuyu TV tabarira ni ya gukenga kenga ndugathii haraya Gishiano na giu higa dore wadiga Newe otu ikago te idio hindi ya dhinda Na dokiri ruande dhoka doere Amokera Amokera ingogo nariri mwatani Direke duke ikiki otago kue Tihoni ire dhata yere tore aku Kanduaga kwa gatore ya kogo shaga Kanyenia meho mwara mudanya Ima wa mwere onadha yo agoro
Wenewe menyithagia mafata makwa Na dole wanogo kaga kuhigeria Amukira Amukira igogo nare mwathani Netodo dire Kedo kiki kiyo chago kwe Tigoni hile Dada yere tuare kuu Sanduaga kwa gatorega kogo shaga Na todo fedha na dhahafu neshaku Duri kidu mundu agio tago kuhe Nikio daodha koroya kwa kuriwe Titage kuriga na na wedo waku Amukira igoko narele mwathani Tere kidu kiki kio tago kuhe Tigongi ire dhanda yere tuare kuhu Tanduaga kwa gature kakogo shaga muno mwirori wito wagiko tv mururi wa mugikuyu tugacokeraria mitaba ine ikereka ine ria keri thini watafarire no yagukenga kenga muthenya wo muthe tukagenero thini wa studio shito ni Jerry Kaigai na no akeigwa ni akorwa gituherugano rwake kuma munini na he haria twakinya na no hondera tucoke nigetha tuthie na mbere tukimumenyaga na tukimenyaga uhoro wigie weini wake na uhoro wigie muturira wake nigetha tugie na kirigiriro we wi hagu tari na kirigiriro ugie na kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku no ruri kinyanira na rucio rwaku ni roga kuri umuthi na ni ngukwirite ati uthie na mbere ugitwandikagira kuhitukira fanpage ito thini wa Facebook na ugothie ukore Gikuyu TV na hau niho ugutwandikira ndumiriri akorwo ni gutugeithia tugeithia akorwo ni rwimbo uratuhoya tuhoe na ni tuguthakira rwimbo ruria ruothe ungienda itharire turathaka nyimbo cia Jerry Kaigai na koguo rwimbo ruria wendete rwa Jerry Kaigai ugakorwo ugitwitia na nitugukena na tucokie ngatho na itakuria marigu njokererie kuri mugeni witu wa muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Jerry Tatuere atereere nitwathie na mbere wega na twakeigua muturire waku oninine na uria warerwo na twakeigua ni wareragwo wega tondu ni wakunyagwo nigetha ndukagere njira itari njega na ngwiciana na okio uiretu waku nginya hatukinyite urungaririe uguo tondu andu aria matunagio ri nio twonaga mari na irema maiyire na irema guku wathikiriria ukaigua ati mundu ucio ati angane arikia aka thukuru ni athire kunywa johi akihigwa akigwa akigia na dent riu kaguo toba tucokeri aciari aku ngatho ni gukurera na gukurerera kanitha-ini ndeke turi atiriri kuma ni waima gicagi na riu guku ni Nairobi waima atia gatundu wakinya Nairobi Nie giuma gicagi makumbiri ndarikia form 4 nie ndiendaga guikara gicagi arafu kuringana na nie uria riu gwitu twahanaga ri nie ndiendaga thie na mbere na githomo nie ndahoire irathimo nyumaga renge yethere sister yakwa uria unjokete ri ari we athie na mbere na githomo nie kuma ndakinyire form 4 ngihoya irathimo na makumbi wira uria ndambirie naguo ni wira wa house girl Haya. Giuma gicagi ndokire Nairobi day house girl. Owe. Eh.
Hau nigo tutariria wega. Wira ni wira. Nie mabobe ndiendaga guikara gicagi. Guguo wira uria wokaga ri. Tondu ni doi Ngai ena nie. Ona guthii gukorwo house girl, kikuga ati kioneki kiria ndina kio ni giakwa. Kiu no kiambiriria. Na ndungimenya kana munyaka waku we nyumba iyo urathie kuruta wira. Koguo nie ndokire Nairobi ngiandikwo wira wa house girl. Na uguo ugukate Nairobi kana uno wakwira ati kwina kundu ngiandikwo wira wa nyumba. Haya nie ndera mami witu ri akiigua mutumia murata wake akiuga he murata wake urenda muiritu wa wira. Koguo mami witu okire akinjira atiriri he mundu ndaigua ati ni arenda mundu wa wira uraigua atia na kana wina ona ma yetikagia wena mani guthie kuruta wira ucio njemwera eni muria ni waku ona ndukorie ni bia cigana tate maminya bende kore ni ndathie magara ndike ngone utheri tondu ni njwe mbere kuri no utheri riu ugo niguo ndokire Nairobi kugerera riu murata wa mami murata wake akienda muiritu wa wira koguo hena gatein hena andu hena handu hena nginya thandi party nigetha ukinye Nairobi ndigire ati ni mwana wake urenda rocio kuguigirereke ngorie kugu leke njuri atiriri he kaundu ndaguthoma o tukiarangagi oguo kugu nita kuga atiriri kwanyu mutiarerirwo na nyama uria ngwiciragia ati nyama migate nyama migate micere pilau Isio makobere ciari kuo tondu gwito ndungia ndungiagire kanyama in fact ona ni waregaga irio tondu nyama ni murite muno no wira wira ni ukuruta wathi magindu ifuti riaku ureme kwina mundu wa wira nake na ifuti riake murikie gutire gutuni ati ndukarute wira ndukarute wira wira gwito no nginya ugiukira ni uyu uria ugwika muthenya ucio wa umuthe koguo ni uyi koguo kurima ni uyi muno kwaja Na rĩu rĩ haya he maũndũ maramakia tondũ andũ arĩa makoragwo maigaga atĩ nĩ makoragwo na rũgano rwa kũrĩma rĩ. Karaga. To maũndũ we nĩ ũrakĩona. Koguo kwanyu nĩ mwathimagĩrwo ibuti. Ũkerwo njeri no nginya ũrĩkie ibuti rĩaku nĩgetha ũcoke ũikare thĩ ũrĩe. Koguo ũgakorwo atĩ we nĩ ũĩ atĩ we wĩ mũirĩtu ũraruta wĩra kuma ũnini-inĩ. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, gũkũ woka kũruta wĩra rĩ, wĩra wa nyũmba rĩ, na ndwarutĩte rĩngĩ handũ hangĩ rĩ, nĩ experience ĩrĩkũ wagĩire? Makombe undu no guthoma ukonio ugwika u ugwika u na niguo ugwikaga ucio ni wira no uria maikaraga ri ti munyu muikaraga ugukora undu ngi koguo no nginya witikire guthoma nigetha uhote gukorwo wira ini ni mwenao undu wothe ni kuonio hatire formula na ni ndeyitikitie nie ati gutire undu ingiremwo ona ingi ni ndege no gutwarithia na njuri atiriri guku woka ri ndũramenyerete gũikara na aciari aku na arĩa mũciaranĩirwo na andũ anyu na gũkũ woka nĩ kũndũ kũgeni ndiũĩ kana nĩ ũrona ũkũhota atĩa kũadopti maica maya wakora mageni kwanza ma taũni ũriganĩrwo nĩ marĩa ma gĩcagi na ũcenjie mũikarĩre waku wa gĩcagi nĩgetha ũhote gũikara maica ma taũni makũmbĩ ũrĩa tũmbĩtwo nĩ atĩ ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ US nĩ ũkũhota gũikara na mũtũrĩre wa kũu koguo niĩ kũringana na ũrĩa ndonetio na ũrĩa ndendaga hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndoĩ no nginya thiĩ ngabane nao ningĩrane nao makũmbĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ wathiĩ nĩ wonio ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa ũrĩrutaga koguo mũrĩ ũranio kĩũria rĩrĩa ũrĩruta ũrĩa ũterĩtwo kana rĩrĩa ũrĩaga kũruta ũyũ wĩrĩtwo koguo niĩ ũguo nĩguo ndathire ningĩrana nao ngĩmenya raini ciakwa ngĩmenya raini ciao itirĩ cia hĩndĩ irĩ ciahutania na ngũrie kĩũria kĩngĩ ũkĩruta wĩra ũcio wa nyũmba rĩ nĩ kũrĩ airĩtu angĩ a nyũmba maigaga atĩ kũu no gũtecwo na niĩ ngĩmarugĩra nyama kũu nĩ gatheri ka hwaĩ na ndĩagĩra riko ndamacabu table room njokaga ngaikatwo riko kũrĩra kuo kana hau kanyũmba ka mũruti wa wĩra kena hau 7 quarter kũu kwahanaga atĩa kũu makũmbĩreke ngwĩre ona ndahetwo rĩtwa house manager niĩ ndatiritagwo wega na nginya ũmũthĩ ũyũ bamĩrĩ ĩyo nĩyo mũtumia ũcio nĩwe my role model ũndũ ũrĩa ndĩnaguo haha makũmbĩ ndutĩte harĩ we thomete harĩ we andwarithagia ta ndĩ mwana wake gũtirĩ atĩ gũthiĩ gwa servant quarter atĩ ũruge ũũ ũruge ũũ in fact niĩ nĩ niĩ ndaigaga kĩrĩa gĩkũrugwo nĩ akoraga irio nduge tũrugire kĩ ũmũthĩ ona ndoĩ nĩ niĩ
ndo ni ndamenyaga makumbi wiro ri ndiraruta nao makahe gitio na ngikorwo we wi hau niguo wikaga muiretu waku arugi ari enyama eke atia kirio rahanda no kiukagetho na mwana waku he andu akahingiririo ehio ari angimagiko thengi uno mataro mega uratuhe jeri kaigai tareke turi atiriri ah we ha ukiruta wira wa nyumba ri tondu thaici ndirona uhana kuruta wira wa nyumba watigiri atia waimire atia guti kuma kwandikwo nyumba ugicenjia muturire waku na ukiambiria kwiikaria ah makumbi ndarutaruta wira wa nyumba ni ndahotire kuhonokia mbeca fulani ngiona riu ici ni ikundihira kaundu karia ndendaga gwika kuguo ni ta kuga mutumia ndagutunyaga mucara acha nie ndiatunyagwo acha ndiatunyagwo na hanini na ndio kandi ukuigua ukiritohirwo tugikuria hihi waheagwo mucara wa mbia ta cigana nie makumbi ngithie kuu ri ndaimire gicagi ngirihagwo nderirwo ngurihwo 3000 no kahinda ka mieri enana rire ndaimire kuu ndarihagwo 11000 Kuguo ni ta kuga wira waku wathirio githondeka wira nake mukwandikia kiona muiritu ni araruta wira wega agikuongerera nie makumbi ni ndamenyaga wira wakwa ndokiraga ngandika karatathi wira uria nguruta muthenya wa umuthi to nginya ndute wira wothe no no ndute tuma wira severo na tukorwo twituma wira tutheru no kona kenie gukena ningi rucio ndute tubutu ngiitana ruta handu ha kuruta wira wothe ati akore ni thambiri indo ndathambia nyumba ndahura nguo ndaruga ndatuguta acha nibangire uri urikaga wokira ri wanjio gwikoo gwikoo nginya iririo ra ura aruga aba weciria niki uraruga na guthie guikia ciothe hamwe korwo na kamufango kega na uguo niguo makomedi ndathire ndo agwifanga gwakwa ngakorwo ndina karaini kega ngongagirirwo mucara o wiki o wiki aiya niguo ona kiro ato madiririe ri nikure irio rugite akombe koruga ni njoe tondo ariri ni nde murugi no hau ahutia ri ni ndaigua atiriri Na ini ogerete ni ndaigua mundu wi kuruga ndarigaga mundu wi kuruga ndarigaga ni tondu kuruga ti kuruga kuruga ni kuhariria na uria ndaigua uharagiriria ri tuirio tuona tugithia haria riko ni tukuhia tuhie wega na mundu uraria aigwe ni kindu kiega ara ni kindu tigana na uhoro wa thufu uhoro wa mboga acha kuruga tuirio twaku wega tarira ni kwagire riri nginya maundu mangi ungietha kaundu kangi Na guri atiriri tariru tarekeru tume hauwe tugi atiriri wa imatea kwandikwo na ni watwira ati ni wahonokirie tubeca wa ima kwandikwo wahota guthie riu gwitegemea riu ni wambiia kwiikaria riu ndaima kuu ri wathire ngiriha cukuru ya editing ya kuedit ngithoma mieri enana ngicoka ngietha wira Nairobi riu ndaima Nairobi guku ngwandikitwo ndathie ndathomera gicagi arabu riu ndaima gicagi ndacoka Nairobi riu ngiruta wira wa editing kwa editing koguo riu we no utukanie mbica wega muno wega fiu na woka ri tondu ni wagithoma kothi ri ya editing woka ni wokire wonete wira oro rimwe ndokire nyonete wira o rimwe mundu uria wanyandikire wira ri ni wagicagi na mari handu na maitu witu mamitu akimwira ngania arathomera giki na giki na mami ni oi uyu icio ni ciorani ciake akimwira ndagiuke ndimuhe wira na handu ingimufix uguo niguo ndaimire gicagi koguo kindu kiria kiangenia ni atiriri wina connection njega ni muiguanite na andu nginya agicagi koguo hindira mona kamweke handu ri ni maraiga kairetu kare gakaigai nigetwo koguo kona muturire waku ona waku uria gicagi ni muingiranite na andu na nikio urathie kuona ati ukiuma haha ugaconnectu handu ini hangi na ngai agakorwo aguteithetie muno niguo tugagikena muno nitugucokereria mitambo ini nigetha utwire rwimbo ruru rwa mbere wa rekondire atia kana guokire atia ukirekondi no mbere ndaya nitukwamba kwirorera rwimbo rwaku rumwe na nitugucokereria mwiroreri guku ni Gwaiko TV Murori wa Mugikuyu no aigua omuthe uri arugano rito rwagirite twina Jeri Kaigai thiini wa studio citu na ni uratuhe rugano rwake rwigie muturire wake na rwigie wini wake na ukaigua atiriri ngai aramuruta
kuma ririni umwe akamutwara ririni uri ungi na nawe niguo kwiraga ati iko ciothe ungitua ngai na mbemwe akoragwo agiguthondekera muturire waku kuma ririni uyu agagutwara ririni uri ungi nigetha rucio rwaku rwagirira ni ngeto makombe pilot tuikiria hanini twirorere rwimbo rwa Jerika Igai na nitugucoka mitambo-ini thutha wa kahinda gatari coho. Mokoro Daudi akiuga nie dire dona modomo dhigu na matiganeirio kana shana sha kiki hoya ya korea niene toe gai wa kware mwoyo niene toe gai wa kwane roka na dare dione mwaka diganeria kumare ukinyagare kiaro gendo ine machiku Mwirorari witu wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu tugacokereria ringi mitambo-ini thiini wa tabarira ya gukenga kenga ningeta makombe pilot na muthenya wa umuthi twina Jerika Igai thiini wa studio citu cia Gikuyu TV ni muini witu wa bururi witu wa Kenya na wakiigua karugano gake nigathaka wee
ah otoria ahana ni tondu kwira mundu endetwo ni ngai ni akoragwo na karugano na nikio urona ngai amuturite akamuthondeka uguo koguo he handu ambiriirie nigetha onawe we uraturona ura kana uratuthikiriria ugia na kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku no rukagira nikukuritio tutumire ndumiriri guko kwa Iko TV na ngona mundu uretwo getuke si mwangi agakanjira ngugeithie muno mudureto Shiko Veronica Ndungu akaiga ekario bangi na kuu no gukenga kenga na hena mudureto Wili wa Kamau na akaiga ati to smart thank you mono Wili he mudureto Lusingige mwekuo tadaka smart na andikita karugano kangi na nginya haria ukiuria kingi arakuria ati yene gukuria Pauline Wachira tuned at Kamothi and you are very smart na moderator Marceline Kimani akaiga mkopoa na Charity Maina akaiga mko smart eh ado iki ni mara tuira tu smart naona dikuga tu smart yugo wakomu dungu nake akaiga wow ugo ni kuonania show ni ramuingira wega fiyo e moderator Mary Mugo na akaiga ati emitabo ine muno kuma kuria mwena wa Jogoo Road na akaiga ati show ni njega na ngeithie Jerry Kaigai moderator Beth Maina nake akaiga please Makombe Pilot ati demo connect nawe okay bidhoyo nigukorwo ngikwariria aya hana kinuthia akaiga mko smart direct e sawa na gwecio cianyu ni thaka muno ucio ni Esther Steve na moderator Anwamboi na akaiga mko smart ando ingi mara turatu smart mirega oi kaya muradimi thank you wajiko Fidelis akaiga kwa mathore kuu ni mwena wa Arali akaiga tu kwa mitamboni na waweza pata wapi album yake ni ugutwirira hena mudureto Margaret Jerry show iko poa na inakuanga poa kila siku lakini ya leo iko smart sana thank you mono gaya kurathime na ngona atiriri tutina mathama ingi tuna ndumiriri nyingi ta magana na magana na tutingihota gucithoma na reke guri atiriri Jerry Kaigai ni tondu wena rugano raihu na rugano rwaku ni rwega muno ni ruratuma mundu kuri andu macaguraga mawira kuri andu maigaga atiriri ni tondu ni thomete ngathoma secondary ngarirwo wega gacoka ngaciarwo ndi muthaka ni ndingiruta wira wa nyumba ndingiruta wira ngawa wa marigiti aka ndingiruta kuri andu macaguraga mawira ta itanamba gukuria kiuria kiu kingiri tamba urore kamera iria tui wira mundu uri ucaguraga wira atiriri no ukorwo ni athomete no ukorwo na degree na wira ni wagie no riu ni igite eguikara nyumba tu na certificate ci hau ta mwire atiriri tariria mundu ku uhoro wigie gucagura wira ni ngiuga atiriri Makombe mundu ndagirirwo ati tondu ni uthomete riu ucoke ukaige certificate ciaku amba we kamweke karia uri nako wambe withime nako utanamba gukorwo engineer area wathomeire ri amba wiro wirute kana uhote guikara na andu haha wona hathitira na mbeca ni mbeca gutire mbeca iri uretha kwa engineer ati na guku gwa thitima ticio iri kuo ambia haha Makombe tiga gucagura wira ndungihota komenya kana haha wambiriria niho he kuma riu kioneki giaku kiria wonire o haha muriri nyukuigwa herwo na nituretha mundu wi wina kina uge na ndiha na niho kuonera kamweke ningira andu matie gucagura wira ona wi muiritu tiga kuga ati ndingiruta wira muna ndingiruta acio matwarithagio thie ho umenye matwarithagio ha tucoke kiuria kingi wini nigetha umenye ati no urekodi rwimbo niki undu kireko kiugiokire ukiigua ati ni hena rwimbo rwa njuka rugeni thiini wakwa na rwimbo rwu tiiria nyinaga kanithaini ti nyimbo iria ciandikitwo mabuku-ini na ti rwimbo rwa mundu niĩ Makombe kuma ndĩ kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ndandĩkaga nyĩmbo nĩ ndakoragwo kĩũndũ kĩu nĩ gĩokaga no ndiarĩ na ũhoti ũcio wa kũina ona ndĩ kanitha-inĩ gwitũ-rĩ mũhunjia akĩhunjia rwĩmbo rũgoka hĩndĩ ĩyo na ngandĩka koguo niĩ ndarĩ na nyĩmbo no kahinda ga kũina nĩko gatakinyĩte hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ Nairobi rĩu ũhoro wa vidio-inĩ rĩ nĩ ndahotire kũingaingĩra rĩu ũhoro-inĩ wa ũini nĩ ndonaga ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa maraina kĩkĩra batarania nĩkĩ gĩtarendeka rĩu nĩ ndamenyaga ngĩanjĩrĩria kũina rĩ kuoya gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no tondũ nĩ ndetigĩraga rĩ niĩ ndoire nyĩmbo ciakwa ngĩetha mũndũ
wetagwo Isaiah Adongo uh-huh. winite kanya kanya ngimwita ngimwira andorere nyimbo ciakwa uh-huh. ndo ndirenda kuina ndo mwaki ndorera akinjira uh-huh. haha ugio haha ugio uh-huh. na ni tugietha studio ya audio uh-huh. ngithie ngirecord audio uh-huh. ngioya video uh-huh. ugo niguo thabari yakwa yambiriri na tereke guri atiriri ni kuri ando maigaga atiriri nie recording ya mbere ni ndahingicirwo mbeca ciakwa ikiriyo ngirutirwo kindu gitangenirie we recording yaku ya mbere waibire hana atia nie yari njega ndiarirwo ndathire kuri andu honest matane na maundu matire na ungumania nie hatire kindu giakwa kirikiora akwa ni mbeca ici warihira ni kuinora ina audio nio wekaga ya video taguo kogwo no twire studio ire wakwa ndire rumba rwa mbere itagwo Dede Records aha wasamigetonga ni ndaitikitie muno kogwo ni ndaigaga angikorwo muini munene athiete guku na nie ni kuo nguthie ndaitikitie muno aha kogwo audio yaku ni agukeniria na reke tuke haha video tondu na ne hagi mundu ahingicagwo ukaigwa mbeca ciaku ni ciorera video ini we ni wahingicirwo kana ni wathire no kigwa moko ini mega nie kwanja munyakore ndani naguo mundu uria donaga unginjoya ri ni wagwitu gicagino ndiamenya kugu riria ndathire tukiaria nake uhoro wakwa ya video ngimenya ni wagwitu kugu ni andutire kawira kega na mbeca ciathe tondu na ndambire kwiaria ngimenya ndoka kuri we na ndirenda video njega no mbeca ciakwa cikinyite haha no tondu ndiri umuthe ri ti kuma rucio ni ngaga rucio no tukorane hangi na ndihe o ringi rwimbo rwaku ruria watungire rwa mbere rwitagwo atia rwimbo rwa mbere rwitagwo amukira igongona uria ndambiriirie kuruta rwitagwo amukira igongona ndenda utuhutirie okay ruthiaga uu amukira igongona riri mwathani ndiri kindu kingingiota gukuhe tiga unyihire thathaiya ritwa riaku kanua gakwa gatore gakugocaga na Ngai nä akurathimete må no tondå wambä rä irie rwä mbo rwa mbere na rwä mbo rwega ndå ä kå rä andå mainaga makaina cd ta ikåmi rwä mbo rå tarä rå rendeka makåmbe nä favor ya Ngai na ngacoka ngona atä rä rä ndä reciria ona aciari aku nä makå neanaga må no kwä Ngai nä mahoya mao manginyätie haha koguo no wambe å cokerie må ciari waku ngatho mamu wanyu baba wanyu ndimere ni thengiu ona ni undu wa kunderera njira-ini cia Ngai na ni undu wa gukoragwo makinyitirira na mahoya menyake aria ndinayo muthi ni undu wa marumao ni thengiu muno ndakena muno tondu ngoragwo ngira mwiroreri wakwa ati hingo ciothe agatuaga Ngai na mbemwe tondu utuite Ngai na mbemwe maundu maku mathiaga wega na nduri kundu uri koragwo kihingicwo ni tondu Ngai ni ari gutongoragia reke ngurie kiuria kingi kumarira wambeiye kuina nginya riu nyinite volume cigana makumbi nyinite volume igere igere iyo ya mukira igongona ndamirutire mwaka muthiru mweri wa keri arafu riu naguo mwaka uyu mweri uyu urathirire ndirarekereria ino ingi ya keri riu ino ya keri iretwa atia ino ya keri itagwo ni andathimite featuring ngurwa mbara ini tatuuria ona ni akurathimite ni ndirona no tatuuria atiriri uhoro wa mbara wokira uhoro wa mbara makumbiri wokira haha mundu ndagakue ngoro aria maranginyana nio maregwatira koguo urwe mbara either ni wira uraruta rwa no ukuhotana tiga kuona muthi gwathiu ugakua ngoro ugacokia indo ciaku rwa mbara ni ugukinya haria kioneki giaku kirere ni gukinya ho waginyana githi gukinya wacoka na thutha okorwo ni guthomora thoma ri giginyana na no ukurikia undu wothe ureka giginyaga ruabara nginya ukinya hari uthiaga aha tatwiria atiriri ni kuri mundu ugaga atiriri e munini kana ona githoma kana akinyite hando akinya hando heho akaiga atiriri nie he muini wa ngucagiriria ngaigua nie ni ngenda gutweka tangania ndi kana we ni hari muini uri wakugucirio kaigua nie ndiria Ngai na tangania ni ngagoca Ngai eho muini wetagwo Nancy Mugure agite aho igoma nie ni angenagia fio na nyimbo ciake ciothe ona gutire rwimbo itoi ndainaga ni ta rwimbo rwako na ri mururi mwega muno ndi ngumumenya tondu ona tumite itura rimwe umugeithie muno ehe ah tasoka ujiri atiriri kuma thengi ya gukorwo kiina
ni mari undu mari ku mangiwikaga nigetha wionere mugate wao muthenya ni ndutaga wira wa alarm system ni gwendera nda tutariria wira yore ni wira wa go secure maundu ni turutaga wira wa kuiriga wa ya cia thitima na ni turutaga wira wa gwikira cameras CCTV cameras mawira ine na office ine ni twikiraga icio ni undu wa intruders ukamenya uri aguthire na mbere ukona ta uici umakuo ni ukwirorera ukamenya guthire atia ni twikiraga camera ingi icio citagwo nani cameras icio ni iria wikiraga mucie ringi ukienda makumbi ni tuonaga tu clip ati ciana watigira mwiritu wa wira mwanari ni arahurwo araheo irio ni twikiraga camera cia mucie citagwo nani camera ukahota kumenya hindi iria taima kuo mucie ri guthire na mbere atia na ni twikiraga gate citagwo automated gates ni iria uhinguraga na remote to nginya ukorwo hena mundu gwetereria kuhingurira gate wina alarm yaku wakinya he gate yaku no ku press ikahingura gate ugacoka ukahinga kiria gitumanguria kiuria kiu ri ni tondu wa riri wambiriirie wira wa nyumba ni ona kiria kiamakia ni atiriri kumbe mundu no wambiriirie wira wa kwandikwo wira wa nyumba na coke akinya handu akorwo riu onena kabuni yake iye neguo kongo no tumiririe mwiroreri wi hari ati wira uria wothe angiona ndakarore mathoma hari athomete athomete nginya ha abe arute wira uria uroneka na hau no hongai ekumurathimira amutwarere bwenge ya muturire tondu we ndutuurite urutite wira wa nyumba acha riu ndanjirie kwa wira wa nyumba so thaici ndi kwa Hokaid security system na hindi iyo kuruta wira wa nyumba gutigiritie nginya ha koguo no twire mwiroreri ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi na reke ngurie kiria kingi tugithie breki unjire atiriri wini ri ni hari undu ungiuga atiriri wini ni utikiire kaundu kuma riria ndambiie kuina makumbi woini ri no njuge ni favor ya ngai tondu ndaina album ya mbere ni andwarire handu ona ni yaheire karitwa yakora ati makumbi uria ndonaga ri no hote guikarania nake ni undu wa rwimbo ruru na album ino ri ni ahotire kuhe mbeca cia kuruta rwimbo rwa keri ona korwo ndiacokirie muno ri ni aheire mbeca cia kuruta rwimbo ruru rwa keri koguo no wambe uge ati rwimbo ni rutumite unyitane kana uikaranie na andu utangiaciririe no umakinyire na rwimbo no rukwete kanyamu so heki uria kingingi kuria ni kuri mundu uinaga agakinya handu no o hau gatagateini akaigua ikai hihi ndainaga ikai hihi tete tukuina ni uri wakinya situation ini teyo hihi ugekora handu ukaigua akawini aka ndurandwarithia wega kana he handu heki undu ndekuo nderira kuina makobereke ngwire mundu ungikinya hau ri ni uria ukite uinine uhana ta biashara arenda gutua uinine biashara ungikogwo ni gukorwo ni ugukua ngoro tua uini ni mwitwo wa ngai wa kuhunjiria andu ake then maundu maya mangi ni megugufuata thengio muno mwiroreri guku ni gwagiko tv mururi wa mugikuyu ni tabarira ya gukenga kenga na tuthiite na mbere wega muthenya wa muthi tugeneirwo thiini wa studio citu ni Jerry Kaigai no akiigua uria arakumiriria na gakwira ati no wambiriria na wira munini muno ni tondu ona bibilia iraiga ati ona kiambiriria giaku kingioneka gikinini muno muthia-ini ni guthegea ugathegea koguo weka wira karia uraruta thondeka haria uri no harute wihokeke ni tondu wehokeka na kinini ngai ni agakwihokera kinene ni tondu we ehokekire na wira wa nyumba na riu ngai akamutua muini na akamenyeka bururi-ini wa Kenya na to uguo wiki akamuhe nginya mawira ma makwionera mugate wao muthenya koguo ona thio kamenyaga rucio rwaku ni rwega kuri umuthi tukwamba guikiria hanini tugicokereria ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha tabarira iyo umuthi ya gukenga kenga ni ngeta makumbi pilot kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu.
Mwana mwira na rivito wakiko TV mwuroli uwa mwge koyo Tuka soke na rila ike mitabo ine Na tuvita tutirihete ya tafali na yomode ya kukega kega Mwuta nya omode Ngote ye kita mwuna otu niko sereruo Nijeri kaiga hivye inuwa studio shito Nagona adwa ike ni matoto meiri adumereli iguhe No madha matirato yote keria No no ge hutia shiga noona Samuel Kigambo wa mbogu araiga garali gale mwuru Kama kawa na leo mko smart sana geitheria mwile tuyoshio mwuduro yetu mire wajiro na wakia kaiga tuyokuwa muno mwana wa theka na ke mwuduro yetu blessed kuria wa mutogo ni akaiga kama kawaida Gatundu South Constituency na Ruth Karuga na wakia kaiga mwekuwa muno megikehi akaiga gedhurai 45 na nerero lirago kega kega na ke mwuduro yetu songu kirathe wa kayole akaiga tuko pamoja wajiro wa doro na wakia kaiga very smart na tuko chonjo kabisa na Pastor SK Kamau akaiga pamoja wili wajeri akaiga theka na tuko tuned jogona walu dhuli na akaiga tayo ni katakati nogo kega kega toba tukinyia hau nigatha tukoro tukihe jeri kaiga ikanya mudu gwito jeri kaiga drona madama matutu alete muno na leo ni gwendaga riri rwimbororo rwa kurweru ri ni gwendaga tige watuhutiria hanini nigatha joke ngurie kiuria kiu kingi kogo no nyende tuhutiria hanini tu ndu kuri andu maigaga ati amure tiyo winite ni kuinirwa rainiro ni gutungatungete akainirwa Rwimbororo rwa kurweru okay rwimbororo rwa ro makumbiri rwimbona be mweru itagwo ngurwa bara ruthiaga u ngoro bara ginya ndora Ona korono gukwati uhoro Uhoro motu ikiango ya kwa Ginyanga kinyakuri ya thiaga Aha Hei ni mamudu umanaka jane igwa Hei kweli ni ujiro wa jeli kaigai no hera rwo ngi hutia raini imwe ke hutia rwo bona baigere rweta go gutura nyumba yaku uthiago u gutura nyumba yaku ginya tene na tene we mohei wa moyo muria wa goro yakwa murithi uri thalithia goro na meshiria makwa dire hagi gyorera noranga nyo tugi waku aha bagi bono mudu gutwa jeri kaigai Kiyoria kihadi kaa niko kuhulia. Joria tu. Kama ugashu. Ehe, joria. Aika tuwe hamwe sana kwa ukuro hilo. Ehe. Na kaulia terele. Ehe. Mudo siyole. Ne, mwe ni geje. Ehe, makobe dewa mudo. Aya. Mudo eho, demo hiku. We namba. Ehe, demo hiku na eke demo gaithie. Ehe. Dan. Ehe. Hai. Gwe dete. Wagi okere gere no giga kinya muiso na Tuwe kakutera kihado hagi Nito ndumereli nyiki ona tika dirasi roga li Nikole ato ikiulia mau mono Mudura higa mkule mwana waka nyo nika todo no Kujole tia kiulia kiu Niu diko magweta li totono numo igwa kiri giro hatiri Hale mudugi we veka mwana wako igwa Na keno ekuli tia kiulia ta kiu Na mudugi we ebu town na ekuletie kiria ta kiu teri kai gai tugithie gutiriha no nyende tafarire no ri ni akuhe mundu kirigiriro na kumira rucio rwaku ni rwaga kuri umuthi ta tuhe kiugo kimwe tu ni cho yate ndungiaga kiugo gya kuhe mwiroreri yani nigetha yani ono koro ethi muno tondu andu aingiringi ni makoragwo matete mwihoko umwire o kiugo kimwe tu gya kumuhe mwihoko no umwire ati rucio rwaku no rukwagirira Aya nie igiuga tiri makumbi ciama ri citionagwo ni aria menyitite ruthia aria macokire nyumba toro ciama cionagwo ni andu me maruine andu maragiginyana andu mena kioneki tondu ngai oka ri ona riria ri na musari amuririe niki unyitite
nuona mm-hmm. na we niki uri nakio uh-huh. ngai ndangiuka gukwira atiriri uh-huh. makobe uh-huh. ugatuika injinia ni we unothome uh-huh. nigetha akuhe wira uh-huh. kugo ningira mwiroreri atiriri uh-huh. ndagakue ngoro uh-huh. na akorwo nakioneki uh-huh. na onageikara no gigakinyanira ngona andu angi maraiga andu aingi marenda nyimbo ciaku kuria mangiciruta hihi nyimbo ciaku ni wendagia ni nyandagia nyimbo ciakwa uh-huh. Si River Road uh-huh. si kwa wawa irimo uh-huh. ngithie ni ukoikora uh-huh. na ona kungi ni ithiete bado nyumba itagwa te alibaro itagwa Simba Center Simba Center. Mshie kwa u na matao ni mage ndio sitwarite na tao ni ngishire kuo mundu no athie dukaine ya nyimbo iria ikwao no iyo rwimbo rwa Jerry Kaigai uh-huh. na nie kurona na njurie kiuria kingi mundu wa kuona hana no yende uthie ukaine kwa kanithaini na he mundu wonaga rwimbo rwaku na aturaga gwethaga ndakunyitaga yani ndamenyaga kuruta ku na riu ni akenete muno tondu wa gukona gwa Gikuyu TV mundu ucio hi we ungitwoka ni thaini ukaine kana handu kiungano ine ni uthiaga ni thiaga no he kudithainaga makumbi na tikuga aria mainaga ni mehagia no nie mwenyewe digeina kubwo nie ni nyinaga ma crusade ni ni nyinaga birthday party ugwo party ugwo ni nyinaga makanithaini ni nyinaga seminars kundu ta ku ni nyinaga kubwo mundu angigweta ni egukuona ku ni uguthie na reke njuri atiriri either Twitter kana Facebook mundu angi no akone ku mitambaini iyo ndikuo Facebook jitagwo Jerry Kaigai na Twitter ni @JerryKaigai ndikuo na no de na baya thimu iria makombere weno ni ya rwimbo ya wero ria ngugite wa hokai na baya kwa ya rwimbo ni 0722 84 35 35 so kera na bayo 0722 84 35 35 iyo ni na baya rwimbo iyo nayo iria ya hokai iria ya alarm system nayo ya hokai ni 0707 84 85 86 0707 44 85 86 iyo rio ni uhororia rio wa alarm system na uhoro wa alarm tukoragwo child house ikoragwo Tomboya haria kurigania na post office twi hawo kogo muru agi ukahu ni ukumuhe kirigiro no muhe rugano rwaku haria umite thank you muno Jerry Kaigai ni twakena muno ni ndu wa gukagwo kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na ni twaigwa tutikita muno na ndio kana tungigagwita ringi hihi ni ugatonera kanya ni goka wi karibu muno mwirareri yuma tabarira yaku wendete ya gukenga kenga na muthenya umuthi tuma na Jerry Kaigai thiini wa studio citu cia Gikuyu TV naigwa uria tutwarithia wega kuma kiambiriria kuma kuria ciariirwo na twaigwa rugano rwake na ni rwakuhe kirigiriro na mwihoko ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi we no bara no utue ngai namba imwe na gutiri hindi ngai agagucionora ninge tuma kumbi pilot na ndire undu ngi ngiongerera no ngwenia tore mugikuyaigaga thina wega na tigona wega itingigiria tukona na muthenya wa rucio ngai angigota angikurathima akwendithiri akuhe thayu na ugima wa mwiri ugetikira tucemanie nawe rengi thiini wa tahorire ngi teno ya gukenga kenga o guku kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu gia na miaraho miega ni tukwendete Jerry Kaigai thina wega na ugeithanie muno bye. Yo le
mutugi waku Tomite gora ya kwa inge kere gerero Bara irianta dugu dero nedo kado erera Haa ginye te gaiti nganewe inge nazira Kutu ya nyoba ya kuhu inya tene na tene Muheiwe muheiwe wako yo Nuruli ya wakoro ya kwa Muri kiole dhali vya goro na meshini ya makuwa Nile hagi kiole na duraga nyotugi waku Shabivye na shiko kana role me Koto na nyoba ya kuhu inya tene na tene We muhei wa moyo mururi ya wakona ya kwa Muri kiori dhali vya goro na meshiri ya makwa Mine hagi kiori na doraga nyotugi waku Shoke uwe mwoyo Kutura kutura nyobaya kuhu Ginya tene na tene We muhei wa mwoyo Mururi ya wakono ya kwa Muri vyuri dhali vya goro Na meshiri ya makwa Nire haki kiori na goro Gani utugi waku Muhei wa moyo, mururi ya wakono ya kwa Muri vyuri dhali vya goro na meshiri ya makwa Nire hagi kiori na doraga nyotugi waku Kutura nyoba ya kuhu, ginya tene na tene We muhei wa moyo, mururi ya wakono ya kwa Muri vyuri dhali vya goro na meshiri ya makwa Nire hagi kiori na doraga nyotugi waku